HA gwa SHA na tondu tukiri igothe na thina tugagitikira wandikithio gwa SHA ri we gutiri rute kuona ukandikithio wandikithio gwa SHA uguo tathikiriria maroka na karatathi there are people pretending to register people with SHA claiming you'll be paying 300 shillings per month. Mothe ni megukite ha haito egwitoro Isambu na maroka na njira cia maheni. Andu ni memenyerere muno. Kuria thika ni merigite guthie na Murang'a na magakuhe pay bill uririhaga o mweri. Ona tigo kwa marakwe nduri ni thimu kumanengera. Wamanengera thimu ri ukirora mbia nduri onaki na mekuo andu memenyerere muno. Kwiyandikithia gwa SHA either uthie ofici cia SHA kana uthie thibitari maundu macio ma gucemania kana we mwene wetungatire thimu-ini yaku niguririkana riri muthuri wa korirwa handu thibitari akorwo thibitari-ini ri akirwo ni marare no kurikanirwo kwa Equity Afya makiuga ati ni mari na kindu gigwitwo cover thibitari ru arageria gutungatirwo na ni araigwa gutiri utungata na akerwo eyandikithia uguo wauga agetio thimu ni muthuri mukuru ni mari target ni mamenyaga makamenya we makwira uguo ni ugukorwo wi mujanja maroraga riu aciari andu vulnerable madira kura marutire 500 thiini wa account yake tondu mamwiraga riu kwanja maroka na mena nginya tufuti mathondekete na nikio kurikana na kwagire na campaign nene muno ya Equity Bank ya gutiga ni makura ati we ndukae kuneana thimu yaku ndukae gwitikira tutikuuraga tutikufuataga no horo wa Kenya gutikane maraheneka ni wingihite muno ni tondu ngwiciria ni turi aneme ni twaingihire aici neki nae atwenderi uru ara mendaga kugetha kuria matahandite anga ni maingihire muno. Tucokere ringi Njokabi tugio kwina andu mareyumiria barabara-ini guku makahenia andu ati marandikithia andu gwa SHA wimenyerere muno na maroya thimu yaku magakuya mbeca ciaku iria cia account-ini iria cie thimu-ini yaku ndukananengere mundu thimu yaku kana no thimu yaku wikarage nayo riu tukahenerio ni mundu ati randikithia andu gwa SHA wimenyerere muno na riu meri ino ya Roysambu ni maraumite uguo magathie Ngara ni marathiete uguo Thika marathie uguo area ya Murang'a na guko gwitu Kiambu na kuu Nyandarua andu memenyerere muno andu acio aingi marathi makiraga andu marandikithia SHA aingi ao ni mikora tereke tobe tuthi barabara-ini citu tumenye uria Shesheni hakuhe nawe.